Moni makwa githomo nä kä ambä rä rio Januari o tarä kinya no twambie kuma tamu wanu tutige gutwarwo ihenya riu ĩrĩa tuge nä yorĩrwo na mbia citũ no ciorĩire na tũtigũkorwo tũgĩturwo no ihenya rĩrĩ tũratwarwo tamu ĩno neno ĩngĩ itiganaga na wiki ĩmwe rĩ mbia icio ikauma kũ Mr. Wang'ombe he handũ ingĩenda mũno kũrora mũno kĩũria gĩkĩ ta mũciari wa mũthuri makĩria mũno harĩa holiday-inĩ ĩrĩa ya December nĩ hakorwo na ihinda rĩnene mũno rĩa gũkorwo rũkĩhurũka na nĩ hau nĩ ũkorwo ngĩhe imwana nĩho ciragĩcemania na rwenji ndeto ĩno hena thikũ 10 peke yake rĩu ndĩrona anga gũtigũkorwo na thuri mĩaka ĩngĩ igana ona ĩgũka tondũ ihinda rĩa kũmarenga gũtirĩ biũ na mwana ndetĩkĩra kũrengwo acoke primary arĩo mũrenge rĩu hau nĩ mambagia hau nĩho ihinda rĩũkaga rĩa kũregera thukuru rĩu wega nĩ matũcokie ũrĩa mũbango ũrarĩ twambĩrĩrie Januari upya tũthiĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra mwaka ũcio nĩ worĩra tikira gũgĩnyanĩra no ngĩna kĩmenyithia rĩtwa rĩaku no kĩmenyithie mũtaratara wa ira wa minister mũndũ ũgwĩtwo Magoha ũraũiyũkia atĩa marĩtwa makwa nĩ Michael Kĩnyua wa Gĩoce na ngwĩciria ndirona tũratwarwo wega tũratwarwo ihenya inene mũno ona ni ingiuga korwo nĩ wendi witũ ta aciari tũthikĩrĩrio ingiuga mwaka ũcio tũtuge nĩ worĩra twanjia fresh January na academic calendar nĩ tũrona ta ĩratambwo nayo yani pattern ĩgacenjia koguo niĩ woni wakwa ingiuga igeranio cigekwo o mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrorete na rĩu nyingĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũhũtu atĩa ndũngĩrĩa thani ithatũ o hĩndĩ ĩmwe koguo nĩ tũtwarwo na pace njega ũndũ mũciari onake egũfeel tondũ egũfeel nĩ aratwarwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ona income nĩ yatuĩkire tampered nĩ ũndũ wa mũrimũ guo wokire koguo tũngĩrwo atĩ ciana cireka kĩgeranio mweri ũcio ũrerwo wa mũgwanja manine wiki ĩmwe nyingĩ mathi form 1 ona mbeca icio tũkũrigwo kũrĩa cikauma tondũ flow itũ ya cash bado nĩ yapunguire koguo turona ta tũratwarwo wega nĩ wega moe mawoni kũrĩ ithuĩ magĩcoka gũtũtangathĩra ũrĩa marenda makorwo monete mawoni ma aciari arĩa aingĩ nĩ arĩkũ percentage ĩrĩa nene ĩrenda atĩa matikagathiĩ harĩa kwanĩrĩra maũndũ mao no guo tuguo wendi witũ thengio mũno Kiria go gintani no ngihana gakimenyithia ritwa riake ihina mutaratara wa academic calendar uramiyukite na kurikirikira muthenya wa ira ni mundu gwitwo Mago kenje na ritwa na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩoce na haha niho ndutagĩra wĩra ndĩrenda kuga Magoha arabie futa atarĩ mũciari na atarĩ arera ithuĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ tũhũmĩte na rĩu tũngĩkinya Januari ningĩ nĩ kũhũma tũkũhũma makĩria rĩ njona hakĩingĩrana all in all president nĩ aheire minister mandate ya gũthondeka kalenda njerũ no nĩ aroneka atĩ aremetwo koguo nĩ kaba president atake over atũthondekere kalenda we mwenyewe tondũ nĩwe mũciari nĩ aramenya mathĩna maitũ na nĩwe twathurire nĩgetha tũhũmũke tondũ tũhũmĩte nĩ mũrimũ na ningĩ Januari yakinya ningĩ tũgũthiĩ na mbere kũhũma koguo ingĩenda kũ request president Uhuru Kenyatta atũrore ta aciari tutikenete na tutirakena nĩ ũndũ ũrĩa tũratwarwo thank you very much also Mwirori wa Kameme TV ni uguo maundu mahana thĩinĩ wa tauni ya Naikuru na hitu kĩgwetwo horo wa kaunti ya Naikuru amwe tu wa aciari na arĩa marĩ na ciana mĩciĩ-inĩ na arĩa matanyĩtwo ko magĩcokereria mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete makĩruta woni wao wĩgiĩ mainie na kalenda ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira nĩ ministry ya gĩthomo makiuga kũringana na ũrĩa bangĩtwo ĩramatwara ta iria tugaga ciamĩra amũgũtire na ihinda rĩa kũhũmũka na gwakinya nĩ mĩethere ya ciringi na mĩrĩhĩre ya bithi maya gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka makĩria nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nao na gwetera hikana hi ministry ya gĩthomo Quality cia ũgima wa mwĩrĩ nginya nicio cimũtwe ministry ya gĩthomo nĩ ũkorwo hiĩ gĩthikĩrĩria woni wa aciari kana nĩ ũkorwo gĩcenjia na kana ũcio nĩguo mũtaratara tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra macio nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kaunti ya Naikuru ĩtĩkĩria ngo ngĩcokia moro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo andũ ya mũriũ wa kwambisha mũndũ ũtũkĩgũthwo wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kaendeire kĩ mũthenya wa mũthĩ kũrĩ we Maina Kĩhumo Thengi mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina maũndũ nĩ mega rĩmwe mũndũ nĩ aterethaga njamba ĩrũndagwo nĩ mũcakwe na wĩrĩa athuri acio imwana nĩ ikaruo mweri wa kana guo athuri matikwaga na nĩ wega mũno makĩria nĩ mawoni mao thiĩ na mbere na gũtũmathĩra makĩria nĩ njũĩ nĩ riboti nene nĩ ũhoro mũnene ũhoro ũrahutia andũ othe na ũguo mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo agĩgĩthikĩrĩrio tũhiũke kũrĩa kaunti ya Mũrang'a tũkĩmenya naguo kaunti ĩregariũra atĩa na aikaria mwena ũyũ nao nĩ atĩa maroiga Wambui ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie marĩkũ na Mũrang'a kwĩrwo atĩa nĩ wega mũno Maina Kĩhumo niĩ ndĩ thayũ na ndiĩyanangĩte kaunti ya Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho na ũmũthĩ ndakorwo ndoiga tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ ũmwe wa arĩa managĩa na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na makahũrana naguo nĩki
tondu muingi ni uroya murimu uyu na njira ya itheru Maina Kihumo, na nikio o muthenya turaikara tukimaririkanagia uhoro wigie kwimenyerera na muno makiria hihi mundu agikiona dalili akorwo agithie guthimwo murimu uyu. Andu aingi makauga ni mbeca irethwo, angi makauga gutire murimu o muhuthia, na nitukiwe kamuhuthia kaharurukagia mwatu. No unakorwo maundu mangi ndirakwirira ni personal, tukwaraniria na muiritu wi haha wetagwo Muthoni. Muthoni endagia nguo, ungirora ndi nduka-ini ya nguo, na ni umwe wale mahoranite na murimu ucio na akauma muhotani akahona, na muico wa horo riu haha gukorwo akiarandia na ithui. Ira ndirakwirire muhithi njaga ndaciaraga, na tondu Muthoni ni etikirire kuga ni arwara na akigitira aria maikaraga nao ciana ciake undu umwe na customer ake aria mokaga kuruta wira aria mokaga kumugurira nguo. Reke tunyitanira nake atwire ahotire atia kwigitira we mwene nigetha ndakagwatie aria arutaga wira nao. Karibu sana Muthoni, tumwitaga Cheupe, ni Cheupe Boutique. Karibu sana, ukorora haria guku ni gwa Kameme. Twire maritwa maku no twira atiriri wamenyire atia wina murimu uyu na wahotire atia kuhurana naguo, dalili ni iriku, na muno makiria ri uragiteire aya murutaga wira nao atia? Maritwa njitagwo uguo waigua Cheupe. Ni ndirarwarite murimu uyu uretwo COVID. Ni ndaiguire oro rimwe ndo ngiukira ngigwa mwire no waceceka ngirigwo ni nako. Ni ngiambata kuria general na ngithimwo na ngikirwo ni uguo hana. Ni ndoire ikinya ria kwehingira nie hakwa karumu ndi wike, na ni ndakinyuaga maundu maingi, ni ndanyuaga mai mahiu pio, ngekira jinja, ngekira saumu na gareki na ndimo, cokia ngekira kauki. Ni ndahurana na murimu wakwa wiki igiri. Ringi nirio ndacokire kuo ngithimwo ringi na ndirerwo ndi sawa. Uria ingenda kwira andu uria ingenda kumera murimu wikuo, na andu matikone matigakue murimu uyu na itheru. Murimu wikuo, withambe moko maita maingi na wikire mask uria ungihotithio, tondu murimu wikuo na nduramenya no okorwo ni murataguo na ni mugitindanagia nake, no umenye kwa ihinda riri ti murata ati kugeithanagia ngeithi. Aca wiranai oguo mundu akaiganira gukira maundu maingi, tondu murimu wikuo no ndurakuanirwo na nduramenya no winaguo. Koguo mundu hari ari ecunge murimu uyu ti kwega. Ni ngatho. Yes. Aya ni ngatho ucio tumwitaga Cheupe guku Murang'a, na makire na nyarari ri haha itagwo Jackie niwe mendagia nguo nake, na ni wega ni tondu wakumira na kwaria ta njamba na gwitikira ati ni murimu wikuo. Andu ni matige muhuthia, ni matige kuga ni thirikari irenda mbeca, tondu wanyitwo ti thirikari ya rwara, we niwe ukurwara wi mundu kiumbe. Koguo twimenyerere, na ndiraugire muthenya wa ira ungiigua ni uraigua heho, ni uraigua rugari itukanite, oho gacoka ukaigua ni ta urahaya, itikira tu gwikinyia thibitari guthimwo murimu wa COVID-19, tondu thibitari cia muingi uguthimwo hatari marihi. Na handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma nduka-ini ya nguo ya Cheupe Boutique tauni-ini ya Murang'a. Wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Kabi. Egio wa Mbui nima maundu macio no personal hatire na thina, o uguo wagitwira no uguo andu ni makimenyerere, andu ni makigitire, ni tondu kwigita ti guoya. Thengio muno makire ni wega ni tondu acio marakiyumiria na aria marikitie gutoria murimu uyu, na nigetha ugakimenya nima murimu wikuo na aria makire naguo matigakione tari gukua maragikua, ni ukuhona bata no gukiga mitaratara tondu na kuri andu mahonete ni wega na tutigathutukania aria marwarite. Tuthie kuria thiini wa Nyandarua tukorwo tukinyitanira Muthoni wa Kiere nake akorwo agitumenyithia ni mariku maya tuhaririirie muthenya wa umuthi. Muthoni wa Kiere kwerwo atia ni Laikipia kana ni Nyandarua umuthi? Thengio muno ndirakwamukira wega kuma county ya Laikipia, na kuria muthenya wa umuthi tugikorwo tukinyitanira na aciari iguru rigie riandikithia rira ikuriro riake neanwo muthenya wa ira ni Minister wa Githomo George Magoha ria kurekereria calendar ya mwaka ukite iria arutwo magikorwo macokereirie thukuru-ini thutha wa king'uki gia COVID-19 gukiingira bururi-ini mweri wa gatatu, na gukigiria ciana gukorwo igithie na mbere na mathomo mao. Gukinyitana nao magitwira hihi maroire itanya riuria Minister wa Githomo na njira iriku, na hihi kana metayari gugikorwo magicokia ciana ciao thukuru, na ni meharĩria mariku maraikorwo magika niguo gutigirira ati ciana ciacokereria thukuru gutiri gwagikorwo gitorio ni murimu wa COVID-19. Thengio muno Kameme, ni njitagwo Njega kuma tauni-ini ya Nyahururu, Laikipia County, na ndi muciari. No ni undu uria ndirona uguo Minister wa Githomo araugire
nĩ ingiuga kindu kia mbere kurora nĩ mũrimũ ũyũ rĩti yayo ngĩkorwo ikinyĩte ha tutirĩ na ihenya rĩa gũcokia ciana cukuru angĩkorwo mũrimũ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ na ningĩ nĩ tũrona treatment ya mũrimũ ũyũ angĩkorwo mũndũ per day treatment ya mũndũ ũcio nĩ makĩria 20 tũratwara ciana cukuru irware cithondekerwo kũ no ciana no cikare mũciĩ na igathoma ũguo ona ihinda rĩu rĩothe maikarĩte nĩ rĩega no tũtigatware ciana mũrimũ ũyũ ũtagwĩte ningĩ ona ũguo araugaga angĩkorwo no guo rĩ maita marĩa akoretwo akiuga nĩ maingĩ mũno koguo nake titamenyaga tondu augaga ũmũthĩ rũciũ agacenjia koguo mũrimũ nĩguo ũkandetermine kana ciana nĩ igacoka cukuru kana itigacoka thengio gukorwo ngikinyitanira na muciari ungi ugitwira hihi Fabish hihi we itanya riaku kana mendekithia maku mari ciana igicokerera thukuru ungikorwo namo ni mariku ritwa riakwa njitagwo William Ng'ang'a wa Kariuki kana coach Fabish kuma itura riri town ino ya Nyahururu igwa Method county ya Laikipia uria nguga ndita muciari ni ati mwana ni aikare muci ni tondu ona ithu ni twathomaga na tugacokera tugathoma turi akuru murimu na mwana ndungiganania murimu na mwana tondu mwana ni wa bata mwana no wage guthoma no ature muoyo tondu murimu muciari angitunyithio mwana ri uhoro wake ni wathira koguo makoha amenye uria arauga ni atige kugaga undu akigukagwo aikare steady by atige gututanganya thengio gukorwo njitikira tureke John gukorwo gitwira hihi waitanya riaku ni ririku ciana ici gicokereria thukuru aha maritwa njitagwo John Mundia kuma Nyahururu na niĩ no njuge makoha ũguo araugire ciana icoke cukuru Januari nĩ ũndũ mwega no nĩ gũkũbatara mĩbango mĩandandũku kidogo nĩ tondũ thĩinĩ wa macukuru maitũ kũrĩ kũndũ kwĩna ciana ta 3,000 na kinya ona irathi iria kinya ona irathi ciana itiraiganĩra nĩ tondũ kũrĩ kĩrathi kĩrĩ na stream 4 na kĩrathi kĩmwe gako kĩna ciana ta 60 na kĩrathi kĩmwe kĩna ciana 60 ciana ici itingĩona gwa gũthomera ũguo nĩ kũrabatara gwakwo irathi nĩ kũrabatara gwakwo ndomu nĩgetha ciana ici igĩcoka gũkorwo kwĩna mĩbango ĩkinyanĩrĩte no twarĩkia ithuĩ gũthiĩ tũgĩthiũrũrũka tũkĩroraga thĩinĩ wa macukuru maitũ nĩ tũrona mĩbango ĩyo ndĩkamirikĩte na tondũ nĩ mweri ũmwe ũtigarĩte rĩ ndigwĩciria nĩ gũgũkorwo wĩra ũcio wothe ũrĩkĩtie gũthira thengio muno ni undu wa mahinda uguo naguo gugitarie aciaria makihoya ati okorwo hihi thukuru ni igikorwo ikihingurwo gukorwo gukiigwo mikakati kana njira iria ciagiriire niguo gutigirira ati ciana ici ciacokereria thukuru itigwikorwo ikigwatania murimu wa COVID-19 oriri kaunti-ini ya Laikipia murimu uyu ugithiete na mbere na kuongerereka na namba ino igagikiria andu 650 uguo niguo wetarie kaunti-ini ya Laikipia na ngicokia maro mwena waku wa studio handu-ini ha muri wakwa Bisha Francis Wawira liakwa ni muthoni wa Kiere kuri we Maina Kihumo Thengio muno muthoni ni tondu wa gukorwo gigithie na mbere na gukihunga mawoni ma andu matiganite kuma mwena ucio wa Laikipia wa muhakania akiragirio ni njui hau Laikipia no kuruga ugakorwo wi Nyandarua rimwe ni ta wi Nyandarua ta wi Laikipia kuri ona ngucanio ni sawa thengio reke tuigue na andu akirinyaga ni atia maroiga tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie nake akorwo agitumenyithia matukiria kikuria Kirinyaga Wainaina hihi we mohoro na Kirinyaga kwerwo atia Athengio muno kuma mwena wa studio ni kaunti-ini ya Kirinyaga na umuthi turakirumana na ndeto ikigie murimu wa COVID-19 oriri guku bururi-ini namba ya arwaru a COVID-19 githiete na mbere na gukiongerereka o muthenya turagithie na mbere na gukiona namba njeru na mbere taragicoka thi muthenya wa ira ni turakionire ku kaunti-ini ya Kirinyaga wa ofisi cia kaunti iria governor agikoragwo ni iragikorwo ikihingo kuria igwiko ihingitwo gwa ciumia igiri niguo aria magikoretwo magikirutira wira kuria magikorwo magicoka mucii gukirikana ati gukiri na mateta ati gukiri na andu arwaru aria magikoretwo makionekete kuria wabici-ini hihi nikio magikihetwo ruthara gugithie na mbere na guikara micini kwa wiki igiri magikorwo magikirutira wira micini no muthio turenda gukiaraniria na aikari guku kaunti-ini ya Kirinyaga town-ini ya Kiruguya hihi tugikiaraniria na magitwira hihi kana ni magihariirie gugagicokia ciana ciao mathukuru mwaka ukite iria ikianiriirwo ni ministry ya githomo gukinjena muthuri wi haha hakuhi nani hiyo ukinjena maritwa maku hiyo gitutaririe hihi we ni wihariire gigugacokia mwana waku na hihi niki mungienda thirikari ike kwa ihinda riri niguo kugeria kunyihanyihia namba ya murimu wa COVID-19 wa mbere njitagwo David Maina kana Kabusi njitagwo David Maina kana Kabusi umane ati mangikathondeka mitaratara miganu kana miega ni tugacokia ciana cukuru
no tariu ugu gwikarite tutingibota gucokia ciana cukuru agikora matikora mathondekete mitaratara na rĩngĩ nĩkĩ mũngĩenda hihi thirikari ĩkorwo ĩgĩka rĩngĩ mwena-inĩ wĩgiĩ mĩcemanio ĩrĩa tũrakoretwo tũgĩkĩona nĩ tũrona ĩmwe nĩ yambĩtie kũrũgamio hihi nĩguo ona inyuĩ biacara iria mũrakĩruta itigagĩkorwo igĩkĩharagana? Ndingĩenda ũhoro wa mĩcemanio mambe matigane nayo. Mĩcemanio yothe onayo ya BBI tutikũmĩendeire tũmacinani tondũ COVID yongerekete nĩ ũndũ wa mĩcemanio marathondeka. Koguo mĩcemanio yothe no twende ya mbere rũgame. Ana hii baba itu nayo ikorwo gikuhiriria oro hatu iko twikiranira nawe ndirona ringi ukiri mutwarithia wa nduthi na biacara yanyu no igikorwo igithie na mbere na o muthenya hii maundu maya ma murimu wa COVID-19 magiko ni megugithie na mbere na mbere no githie na mbere na ukiambatira inyu ni mugukorwo muhutitio na njira nene ukimberia na maritwa maku hii ugitutariria ona we ni njui wina mwana kuria mucino ugakorwo agicoka thukuru we ni wihariria gukamucokia thukuru na ringi na mbere no iguthie na mbere na gukuongerereka kwa maritwa makwa jitao murithi kana andu manduthi manjui tathiaka uhoro wigi COVID-19 ni king'uki gitukinyete handu nginya tugakinya handu tukarigwo atiriri mwathani witu angiturora na njira iriku nigetha at least tucoke haria twari uma ni ati uhoro wigi cukuru we are not tuti hariirie gucokia ciana citu cukuru kungikoro thirikari itu wira wa no kubuthira mbeca na BBI na ndui instead ya mathuthondekere macukuru gutina magitwira ni maratwike anga gutuongerere irathi anga gutwikira atia ithui no micemani ya BBI turiigwa na ndui BBI ni burite kiria ni burite COVID-19 pio igakorwo riu niyo iguru uma ni ati ithuĩ tutirinde gucokia ciana citu cukuru as far as Magoha and his team mebange wega matwite cukuru taciari twambire tuthine irathi twambire twirorere twitikibio bio kuna ati ni mabaririe ciana citu gukorwo cukuru inyuĩ ringi ta atwarithia a nduthi ringi mukwenda kĩgĩko niguo biacara yanyu ikorwo igithie na mbere na njira njega kindu kia mbere ithuĩ twina thina tondu undu wa mbere ithuĩ andu aria mauma matura ngũrani ni ithuĩ tumakuaga koguo o ihinda ni ithuĩ turatinda tugicurwo ni ithuĩ guku ciande na andu acio turero wewe nyitirira bau virus ye nawe koguo ni turuga atiriri kindu kia mbere ithuĩ andu aria mothe maruma kundu ngũrani mabeo measures iria ciagirire kindu kia mbere ngari yothe irakinya thiini wa kaunti itu nigetha mundu ume nigetha na kioke tumukue akorwo athimito wega barabara-ini traffic irute wira uri ibatie na nigetha ithuĩ tugikua mundu tukamenya tumamenyerere wega undu ucio ungi ni atiriri uchumi witu tandu anduthi withi bio tondu kindu kia mbere maguta me iguru muno undu uria wa mani ati ithuĩ bara riu tukinyete no kuinuka tukuinuka na sector no ya boda ni yoyoete andu ari ingi muno aria mari jobless koguo tukuga ta thirikari undu wa mbere iturorere maguta nigetha ni ithuĩ tubote kunyitirira family citu ciana citu tubote guciethomithia tubote kwinyitirira nigetha tugie tubeca at least tunyibanyibie wira wa wigi wakanu tondu wona twamina kwagia maguta magia raithi twakua mundu tugakorwo tuna benefit profit itu iguru at least ni tukubota kuiga na muturire uria ubatie ni mawoni ma aikari a guku kaunti-ini ya Kirinyaga makiria tauni-ini ya Kiruguya kuria tukirugamite hihi magikiana mateta mao na gukiuga hihi thirikari igikorwo ikirora maundu megie kugiriria murimu wa COVID-19 na njira njega ni ugitigirira ati murimu uyu ndunagitamba na ringi mabiacara mao magikorwo magigicoka thi oriri turakiona ringi wabici igithie na mbere na gukihingwo kumana na kuongereka kwa namba ya murimu wa COVID-19 kuma guku kaunti-ini ya Kirinyaga ndikina undu ungi wa gukiongerera njitagwo Wainaina wa Kiarie mwena waku wa studio. Thengio Wainaina wa Kiarie andu ni wega mathie na mbere na gukiaria akiri ngoro gitihotanaga na ni wega mundu wothe na wiyathi wa kuheana mawoni make na thikiririo ni atonga. True. Tondu Mukenya niwe ukoragwo na kiugo kia mwisho hihi angikorwo ni guthikagiririo ri mundu angithikiriria muingi niwe ucaguraga mundu athi wabici koguo ni wega kumathikiriria at the end of the day although ona baba wa mundu ciana no ciugage ugure mithuguiti hindi ciothe no ni uyi ngimona matekuria magiriire kumenya na niyo njega muno no ciana icio ngiciraga ngiciuria cingiuga iria gethutio muno na hau no okondugire na habithi no njega na mithuguiti no miega no riu ukarora ona tariu thaici kumite uguo ri ona mugate no mwega no ukarigwo atiri handu ha mugate ka tutangigura gakima makare kamutu ariko nikio ciana cigagwo hau na ruthanju inine irio ona korwo citirĩ na cama tondu ciaingira ndari ni ikumateithia koguo at the end of the day sometimes mundu mutongoria ni onaga harahi gukira uria ukiona na rimwe ni uhuragwo ri ngime yo tarenda ukanegeretwo ni kirona kiria uranengerwo ni kiega ni tondu wa rucio rwaku aya tutanathi na mbere na mundu ngwendaga tuhera birabi aretwo Daniel Ng'ang'a wa Nairobi Bus ni tondu yakorirwo gitigwo ni mathaino wake
uria ni Rusia Nyokavi wa Moi's Bridge koguo tugakorwo tukimuhe ndumiriri citu cia macakaya Daniel Ng'ang'a wa Nairobi Bus ni undu wa your mother-in-law uria ni Rusia Nyokavi wa Moi's Bridge ona ni ngukorwo ngiheana maundu macakaya ndumiriri kuri Njeri wa Gatanga ni muini ni atigirwo last week ni mamu wao hindi aramwikire o yetagwo homecoming agathie na gatwara ratake thutha wa ndwari ya kahinda kanini ni arakorirwo kihuruka. Njeri wa Gatanga na family ya mami wao Monica Waithira ni marathie na mbere na gucakaya na ni maracemania haria handu hetagwo Red Eagles bypass hakuhi na OJ na kuria Eastern bypass. Muthenya wa mathiko ni Thursday mweri 19 kwa mucii kuria Gatanga. Njeri wa Gatanga gakiuga Ngai wa muoyo aromuhoreria na mamu wanyu aroma makwega kuraga na ithenya riu araratigire riro ihuriririo ni wendo wa Jesu na thayo mwiki ni horo wa mana mugie na kumiriria undu mwe na our aunt family our aruo yothe ni o ntutigitwo ni tata witu kuria Kangima andu othe magira kumiriria ni tondu he maundu wangiciye maundu tungienda no he mangi me makiria matukirukite no twitikiria twire Ngai agikihe andu othe kumiriria tungiukiraga tugiciragia twi candidate cia gikuri ona tondu ni titikitie ni tugukinyia miaka iyo irerwo ya igana na ni kindu ri ni wega guikaraga na thayo gutire mundu ungikamenana na mundu uri ungi na ni ungiohagira mundu ungi na njira nene muno nigetha tondu you never know na tugaga wendi wa Ngai urohinga yes ta andu maikaranie na thayo ni tondu umuthi ni turawona urio hana no ndagikebe gitutikimiui na ni undu mwega muno makirire moko no mugitutirithio ro wega ni mwatwira tunywe gacoro pio Njeri wa uji agenetie mwiritu ucio ni athekia muno na athekia na njira njega tondu ni menyaga kugiginya na kuria mundu agiginyanaga agiakiambia ga biashara no ni ugo ndu umwe wa bata na wa goro ati mwiritu tonginya ehe iremithia cia gukoma na thuri nigetha heo mbeca ungienda kiria ukwambiriria ungitia mbeca ciaku ri ni ukuhota Ngai kuiganira na kwambiriria hau mbeca ciaku ikinyite tondu ona mundu ucio guthi kwihe mwiri wake nigetha agukinyie kuwi onake ndokirire agiciarwo nacio nigwethethire na ni karugendo athiete onake ugo ni wega na mundu etie gutia mwiri wake mwene nigetha ukono na ndungiiganania mwiri na mbeca na no gutherema niguo ijugati no teruri no itwarithie kankiega no hehindi utakiwika ni ugatwarithia no ari na kioneki you see oma kwi handu kuri hindi ndatwarithagia gakari ndithiete muno maita maingi maguru na ngakena na ngakenera Ngai tondu ni mwega ni ndari na gakari tatahingikaga buti ndathia ngithekagia mawosi mani mothe usifungue buti itafunguka no riu Ngai ri ndathia ngira Ngai tondu kuri ri ndacambagio ngero turaga na bunda hau tukwiraga ungi ucemania na andu mena indo ndathiaga ngira Ngai nuona ndirerwo ndwaraga bunda no ni yaku nake Ngai ni mwihokeku sure yes tuthi kwi Penta Ngai ni mwega na ni mwihokeku muno makiria na ni tumagiriria na rucio rwaku ni rwega gukira umuthi niguo haya Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoreti hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 yes sir it is the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warrant ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba ta Penta tile Penta long tile Penta box na mangi maigi ningine mathondeka mabati kuringana uraihu uria ukwenda wa mahe githimi kirihe deposit na icigi urihe makinye mabati gwaku na gutikoragwo na thogora wa transport true na utikoragwo atia Ngai na 50% ni urihaga iyo ngi ukariha makinya mabati kabisa ndugakiuge ni megugutunya namba yo ya thimu ni ki namba ya thimu ni 0700883399 kana 0711883399 ningine ngwarekere kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta
Nginyagia rucio Ngai wa muoyo kurathime ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Nitago Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Kabisa Maina Kihumo mucera wa bare ya Mutahi meri mawathani de wa Mwangi Maina ne yawa county ya Itonga Murang'a wange ciduka chonjo sana tumagane. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *3